soul tie no ikuake no koi no ako ati mudoyo takaho no kavega todo hindi siyode e kanida ini no ena todo giare soul tie si manifesta kana jira ya irubi mudu no akurume somebody can curse na mudu ina uvole tiguru yaku. No. Agakuru kuhota kunacha mudu ya kuwa giriku. Tigana na hake. Nyamuno ni game manifesta gano horo wa vows, commitment, and agreement. Wow, leo mwira wali wanaigwa goku kwa Joyfrey Kameri Reverend. Mutungateri ukoretwa ari uteithio kuri we na kuri ithwe muno kwanja ithwe muno tuka guku mutungateri ithu ni ithu tungiuga no na kuri andu ginya maikaraga ginya marandika ginya nduti mari o guku ati ndigetha ati riu boka guthoma ni tondu ni na niku na ndoro na tuka na guku ri ama ati ati tuthia na ukura kungi kura kungi ni thie ku ndiguthie akoro ni story turathikwe akundu tuthiaga rona ringio na producer turi ithwiki no guku nikyo onaga andu meyukithio guo ati niguturehe ni mo kaige na ni tondu riu guku gukirikwega na ni tukenaga you are a good father thank you riu ri ni tukoretwo tugithoma uhoro wa miaka thate roho wa miaka thate leo umuthi ni tuthome uhoro wa ki soul ties tukigeithia mwiroreri thank you mwiroreri ni ngoda gukugeithia na wamukire ngeithi ciakwa ino wari to ria mwathani witu Jesu Kristo ni ngukena muno ni tondu uria mukoretwo mugitwirorera na response cia nyu nyingi ngaigua uhoro ucio ni urakenia ngoro yakwa na ngagikena muno muthi ona mbere na gutwirorera na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ mwathani agĩtũteithagia tũkaruta programs nyingĩ mũno ũmũthĩ ndĩrĩa twaria ũhoro wa soul ties nĩcio cioho cia kĩroho cioho cia roho iria mũndũ akundĩkanagia na ingĩ mũndũ akaremwo kwĩyohora nĩcio tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wacio na ngĩona matimenyaga mena soul tie no rĩu nĩ mũgũcimenya soul ties nĩ kuga atĩ na ciumaga kũ nĩ ndũ icio cioho cia kĩroho ũgakoragwo wĩ kĩũndũ gĩgũkundĩkĩrĩirie handũ ĩni gĩkũkundĩkĩte handũ watua gũthiĩ nĩ ta ndingoing'o ndingoing'o tũkamĩrekereria ona ĩgathiĩ igũrũ tũgathiĩ igũrũ tũkamĩgucia ũmbaro ĩni nĩguo ĩyo nĩyo soul ties ona kĩroho-inĩ nĩ gũkoragwo na andũ mohanaga soul ties ũkohwo nĩ mũndũ ũkohwo ĩĩ ona mũndũ nĩ egũkuoha ta rĩu in fact ona andũ aya aingĩ na nĩ tũrĩ thoma ũhoro wa cults andũ aya aingĩ matwaraga mũndũ cults-inĩ tũhoro ũrĩa ũrarĩ mũru mũno cakahora those are soul ties mũndũ ũcio akuohanĩtie nake akuohanĩtie na roho waku na wake that's a soul tie atĩ mũndũ ũcio no akwĩre anything no thiĩ ũgeke mũndũ ũcio akuonia direction ĩno nĩyo ũraboro soul tie nĩ njũru mũno rĩu tũtikwenda gwĩka ũndũ ũngĩ tũkwenda tũtware direct kũrĩ kiugo nĩguo na nĩgetha tũgĩthome tũmenye nĩ ndũ icio na ciambagĩrĩria kũ na tũgeka atĩa twĩyohoranie tũtware rũgendo rũu rĩu thank you soul ties nĩ ũndũ ũrĩa ũroha ngoro nduohaga mwĩrĩ wohaga ngoro na ngoro nĩyo ĩdirectaga mũndũ ũrĩa gwĩka meciria maku makoragwo manyitithanĩtio na roho waku na ngoro yaku so kũrĩ ũndũ ũngĩgũtindĩka na ũkoragwo kuohete ũndũ ũtangĩhota kuga no nĩ ũrona
ona mwenyewe ni uthi handu geciria ai ngohoro ndurathie wega no wageria kwiruta ndeto ine yo ri ndurahota. That's what we are calling soul tie. Na ni kuri soul ties maita meri ni kuri cioho icio maita meri ni gukoragwo na godly soul tie, soul tie ya ngai na soul tie ya na ungodly soul tie. Soul tie ya goma. Soul tie ya ngai ni ya mundu okoragwo ohithanitio nayo ni ngai. Taru godly soul tie ya relationship ya musi ya family that is musiari na ciana ciana na ithe iyo ikoragwo i godly. Iyo ni godly soul tie iri irakuonereria maudu maria mega maudu positive maudu adu mataranegena turugenda kumenya wina soul tie ni kuona adu magikunegenera na guka kuuria ciuria gutumenirwo ciama na adu ingi ni marenda gutara maybe you are tied by a soul tie igutumanirwo ciama guku ndi ini tondu ratumanirwo ciama tondu ndurathii wega to drathi wega gugu twari na anake amungiki to turatumeraga na ni tu soul ties yo na nene yao ati matingitikira mudu gutigana na munene wake mostly in cults orosi ukora go imurito muno to soul ties ni ta muma ta kunywa muma ni ta kunywa eni tita kutita muma ukonaga ndungihota gu survive mutari na mudu ucio ndungihota gu survive mudu ucio utalwa depend na mudu ucio igana kwa igana na nikuri ona andu makorogo mari ahonoku no mudu ucio ni ohirwo ni dini ati mudu ndari undu ngiciragia mande e kanitha ngwatanirwo ya rugongo Tuesday e aitura Wednesday e fellowship wanga yake mudu ucio nagwa kitakoneka ona kanitha ni gukuoha soul tie it can tatutware nigetha tumenye maundu maria mohaga mundu tumenye ni kanitha ni mundu kiupe ni tukuga ni types cia soul ties ni tukuciuga iria juru muno deadly soul ties wa bere ya bere ni blood tie blood tie ni iria mundu aitaga thakame na uhoro wa abortion uhoro wa kuragana guita thakame ni kugia mundu na soul tie kiundu kiwi gutura kugiete thini wa ngoro yaku na nigithia ringi ke manifest ugatura wi nuonaga ni kuri andu metagwo serial killers mohanirio na thakame na maturaga o meida guita thakame serial killers ni undu anya mwino itagwo soul tie ya keri ningiria njuru muno tugathimu na ihenya twina ihinda riothe mutungate na ni ndirenda tuthome niguo so ikarira hau hetha kame taya na riri no ari horo wa abortion abortion mudu ita ni tha kame aitika yes how is it no tikirumi tu what is the difference tikirumi tu wagia wagia kirumi no horo yuri horo wakirumi gi ati horo yu gutura ugucaragiriria ni kirumi no kirumi gi kiri ni kiuru kiangira ki atuika soul tie ni kiuru tondu no hanio nakio no ahana tari ta wogothanio na kiundu kiu wogithanio na mwana mwana uyu wa na thakame o thakame ya mwana ucio oragire yes and this is why mudu agika abortion wikire abortion mieri ino hindi ciothe ndewe ri kinyaga mieri iyo ikaima because of that soul tie ni mwagire na agreement na thi ya kiroho ati uguo niguo murikaga what about kuraga mundu ona uguo no the same uriguaga uki ajwo ukaigua hena kindu kiraku ya kuringiriria yukorage because of that soul tie ni kuri kuraga mundu ligari
Azin muthigari ni acemania na mukora na ni ma ni maruta funduki maenda gukuratha uri ja tonuru asoltai no uge apana kireka ni ukiuga ndukanoragane na ngai we akiuraganaga nda na ndangikuheruutha rwa kuuragana ngai uri atuhunjagia ri the God of the New Testament no wathayo ni ukuona Kristo uri wa Jesu Kristo arakora mutumia urathalia Ayahudi ri mamwetereire muno muhure na mahiga Yesu akaiga uri utari wehia Yahutia mutumia uyu Christianity ni yatha Judaism ile thini ni wakirika ndogikuru is a militant god and this is why you can see the bururi wa Israel ados yo matigatiga bara ni gwo taru mena bara juru muno na Hamas because the god that they believe in is a militant god ni gai wa bara so all this is spiritual so muthigari kuraga na gutire mundu agiru guita thakame ya mundu gutire na nikio ta bururi ni uyu uhoro wa mundu kuragana itagwo ndu manda ni manda ka ni kiyo ya kiria ya kuraga mundu kuraga mundu ni igire ni manda na manslaughter manda manda nikio yeheririo ati ni miaka mingi muno Kenya gutari gutaitetwo mundu jera ni undu wa tondu kuragana kukurehagwo ni kugiana soltai na gukatwikaga taru Kenya ku ni nyonaga ta ku spirit ya soltai hede ya ithurano to no mwaka gwiteke thakame ni ta twagrire tugikira muhuri ati hede ya ithurano ciothe thi no nginya guku no mwaka uga ku andu ni soltai si manifesta gatogu ka unduro na we ni kare sokera ka uragani ka witangiki wa thakame Isiyo nisiyo dead. So, area dead rimuno ni thakame. Ni thakame. Ya keri ni sexuality. Waganu. Todu mudu. Mudu agana. Mudu si maha nagatamanyiti zani. Ali ove mwe na komani ya nao. Ni mwenye zani ite nao. Goro iroho ini. Na vyo mudu mweda nite na mwana. Chamani ya nake. Oge mwe jiria. Mustri ona kini ya gwisira kia. Ewe siria. Kwa mwe siria. Ona ke aga koro. Ni gwisira la gwisira. Because of that those ties. Mwa komana mudo. Hiwa ni kwela gotua kinya igoro dhe na mane kona ni. Aleo dhe mwana korona o maga kodo. Makaraidi umejeke ukomete. Makaraidi ne ule. Ukomete na adwa inga na buirore. Soul ties. Ni ta mwanyiti thanio so sexuality sex na blood isi nisi sikorogo si the deadly soul ties gukomania na guitatha kame gukomania na guitatha kame kuga deadly ni kuga atia ni iria njuru muno ni iria njuru iria ona ngo ni kucieheria sirutagirwo igongona ritu muno isi usieri ni iria nyetu kana si dago nyetu kana ngetu kungeta isiyo nicio ikoragwo si ngetu muno ugunwa ikire thakame no ngorwo ni waimire ja wakihiko isiyo ikoragwo si nyetu muno yes kuita thakame na kumaja wakihiko isiyo nicio goma hau ni ho ni ties isiyo ru ile haka ties tome hia ni ile haka ties yesterday emotional na nyamu isiyo ri siku haka emotionally ties isiyo ukoragwo hetwo ngoro ini emotionally ugatwikaga ngoro yaku hindi cio theresi iri uhoro wa mundu ucio mwendanite ucio mwendanite ogone sexuality hindi cio the uroceri uhoro wa mundu cio ogonu woragire mundu meciria makwindi ciothe megutura mahuraga ni doraganire ni doraganire mat isiyo yire si manifestaga emotionally wo ina otiro dogeka na uthi undu ngeka ni undu wekire na ni wekire
It is there. We manifest aga uri ukugiaga emotionally ugakugia ngoroini na tondu mundu ucio mwatuika emotionally connected ta Ruth na Naomi Ruth waigire maitu kuria guothe uguthie ikuo nguthie andu anyu megutuika andu aitu ona ngai uri uhoyaga ri agatuika ngai wakwa emotional ni maingiranire na njira yake hiko na Ruth ni etikirite biu ni ndahikire kwa Naomi na dikaima that is emotional ege e manifestaga ni spirituality thiini wa kiroho soul tie no ikuohe rohoini waku ati mundu uyu ndakahonoka wega daka honoka wega tondu hindi ciothe e kanithaini no ina tundu tungiareka ku muru ni ahonokire ni enda Jesu no kaiguaga tundu soul ties tondu tukuninaga ginya spiritually tugakunina emotionally tugakunina spiritually ona physically maundu ma mothe ni megukuhura jugire there are two types of soul ties godly and ungodly soul ties ketwali usorosi wa iria go ungodly iria studies ya guy ya bere ni oiga dali horo wayo fornication and adultery riria ndu ma exchange fluid ri ni wage kokikia dia ma exchange fluid maigira into adu acio ni manyitana into a covenant yes ni mwegiria covenant so fornication na the to isio you put yourself into a soul tie it is formago after sex with a woman or with a man na mudu it is very hard to forget mudu mwana koma nake it is very hard ona kone ate urithiaga ona watu akumukurigwo kurika ati niwe uririkanagio na kirotoini ona gikone igana ona gikone igana mudu atuika ni atuika mumaraya ni arikomaga na rumiothe kana mutu iru mumaraya no rihuthirwa kuri athuri eni ona eni rikitagwo uhuri uhuri maraya uhuri maraya so uhuri maraya ni ritwa ni uthuri na thea tondu ni giko kiu yes nieri tondu mundu rume ni ari ritwa riake tutikurigweta ni riathoni muno ona ladies ni mari ritwa ni mari thank you riu riu iyo ni imwe irehaga ungodly soul tie iyo ni soul tie andu marinegenaga na ni ithukagia mucii ni guthukagia ona physically tondu na gukirwara ni ukurwara ege ni homosexuality and lesbianism kidu iki gikuo kya LGBTQ kiu na kiu kyo haga mundu na ni rigu andu acio ni manyitanite muno muno they are one ona mena mwe movement ya auditu muno utangihota we kuingirira those people are very rich na riria wanjiriria mitugo eyo ihanaga tari ni ta ngoma waingira eta goma waingira ndungihota gutigana na uhoro ucio you unite your soul through sodomy ukamukanyitithania na mundu thuru detweo na mundu ageria kwiruta ndurahota those are very hard ni the todi tumuno ya gatatu tumitaga bestiality pokomania mundu na nyamu na nyamu iyo nayo is a very bad soul tie le soul tie will you be tied na nyamu yini riu ndu rigitwikaga attracted ni nyamu bona buri ya hitukoguo yini ukona ni njaga muno katari madness ni o tole wonaga homosexuality nake
mudu ucio aratractu kuri mudrume arona mudrume ni mwega muno gukira mutumia haya ona so, hikania dangi dangiiga mutumia tondu yaratractu kuri mudrume one no ya bestiality is the same uratractu kuri nyamu akoro ukomaga na bu nuwana koma na bu ugurwana koma na buri tondu andu ingi nira makumatinyithe makomete na buri na ngobe na ngobe na guku eh na tuguku especially tu mwana tunini is your result guys na this your o ukona guku ni thaka ini yehitu yahitu kogura bukanye ugatwa ni njega tathona se first Corinthians that is madness sure according to wa bere 6 Eh gai mwathani ati ukauga mburi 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 yangania ni thaka ati akorindo akaigana akorindo wa mbere ithathatu 10 to 20 na ni ndo nene na thiku ici ri ena rugera ario irerwa atia irerwa atia kuga ni wendete mu he undu iragwo iragwo atia go gwika atia gumuki kiria eh to crash crash. Crash yako. Na mwenye ginya kuna dumeme thisi ya naja. Ati mudu alega ya muduri. Aga koro agulite pet. Aigite pet kwa kenyupa. Yes. Na pet yu niyo eka na yu kikokyo. Even ladies. Who's are soul ties? Guy. Ati ya kulindo ki? Wa kulindo wa bere. Sigana. Kulindo wa bere. 6. Kana tudome madhayo, ke tudome madhayo. Madhayo idhano, 33 to 37. Madhayo idhano? 33 to 37. Kini. Nige, ni muigwete ati adwaria ate nene meri luo o. Dukane hete na madhara, ili no muhaka. Uhigagirie muadha ni mehetua ilia wehitire. Uhigagirie muadha ni mehetua ilia wehitire. No ni gumwira ati. Mutikane hete ona atia, mutikane hete na iguru ni undu ni kuo gitigia uthamaki kia Ngai kiri. Ona wihete na thi ni undu ni kuo giturwa kia makinya make. Ona kana Jerusalemu ni undu ni itura ria mwathani uria ya muthamaki uria munene. Ningi ndukane hete na mutio waku ni undu ndungihota gutuma rucuiro ona rumwe rwa ruhe kana ruire. Na no mukiaria ri ugagai o e kana eni asha kana asha na uria ukirite uguo icio ciumite kuri uria muru sulta is todo agreements na vows nisio sigeragia mudu mostly dino wa sulta is vows mehetwa oh yeah yeah vows isio ni juru muno mihitwa iu andu moyaga na ndwagirwo guthiaga handu hothe mundu akoya mihitwa taru ndirona kurathio iretwa teno ri muruthiri ni irathi igika na ndirondire kaundu gatarathi wega ni muruthiri iyo andu koya moko guo ati mehite ni ndehita kuma umuthi anga ndikwenda muthamaki uyu ke icio ni ndeto njuru Rithi yari oo thewe hita mwihitua. Ni ukuhanagia. Mwihitua sio ni ukuhania. Na nikyo ikuweru tuwa na mwihitua otu gati. To ni tuwa muriruwa na tukewa mwihitua otu gati. Ati ni togo tulati tugataga. Na rithi yari oo the togi umade to inino mudu adhima udumagire. Togi succeed. Muda succeed aga. To dono oha nidio. That's your soul tied. Na uhoro otu gata wa Ngai. Wow. Waga tatu wakana. Ni curses irumi curses soul tie si manifesta kana njira ya irumi mudu no akurume somebody can curse you na mudu ina authority iguru yaku no akurume kana we mwenyewe irumi you can also curse yourself todo ngikoro wi murwaru muri muri ngikoro wa murimo wa pressure wajegeriria kuga kamurimo kare agakwa mundu ari murimo mundu ari murimo wake murimo wothe uma gwicaitani wahagia na ndeto yo riu ukugia na kindu kiu twetaga soul tie na ni weruma
akiona ni marumaga ona maguru mao koma I maguru ma makwa ri eh ni ni martira hota matira to mathie maguru ni maguru maria maku utiri iyo ni maci indu to cio ni urehaga soul tie kana mudu agai kuruma ona akine ukurehera soul tie ya kana ni witchcraft witchcraft urogi na uraguri heru boy inaga jabure mari na jane ni mokireire munabi waku musa na nyoka ciao gutire muti wa mbara muharirio no mwe wa gutukirira ukagashira no eto mundu tutware tumwirogi itware arogie ri mari jabure na jane ini na ndikuri andu mohanirio ni witchcraft na kuguru hikindu kiuru ni witchcraft watu ikuriso vaga maundu makurogini na uragurini ugutura uguo na indi cio the uri thukumaga tuhesa tunini mundu cio akwira rehe mu uragurisho akwira rehe to ni ugukua waga kurehe waga kurehe ni ugukua kindu kikirehaga soul ties ni bago bagiri bats and bolts bete to ido to tournament to to no turehe no turehe sultai to to nyamu to jiwera ri sio na andu me midira yes isio ma yini noe ta lgbtq ni ukuona ni mekira kamidira fulani na kumenyanaga yes ukona mundu ni akira tatu na tuzamenya tatu ywera minate ya ni sorire duza sultais ogoro he maundu moru na tuagirwo kwira andu matigane namo ni horosi wa tatus na migathi nyamu utaramenya science cia cio ni kuga atia they tie you tatu todo igisi koragwo siruteirwo magongona in the dark world iko koragwo siruteirwo magongona in the dark world mu ngere no ni ka ni ku migweta handu gwikira nguo no ku affect gwengikoro ikiritwo ni kiria ni mundu ungi hi ni ona nguo konsulita nguo cia mutumba ukagirwo gucihoera ndogirwo kuwa nguo kwa ja mutumba ikirigwo ni mundu ungi akiruta magongona makwa ngoma nawe mioyo iwikirite si a prayer Sia pre kui kapoe mwejuwi kapoe ori mathire ma mariega muno no mathire makigura kidupi dubwe kya mutupa ndiya majire kuhubira kidubwe ki uri bara yawe kianjia na maima ndiye na kuhitania ria makamire into the reality makiona bare no twameajirie ria twagurire dubwe no makihoera nduhi bara igithira na nduhi yo yacoretwo iyo ndu we madragon na ki madragon hoera iguo cianyuria muigurite cia mutuba na ndu ria mara muko mukindu yothe ya second hand yes ukihoere brother una thaburi ndu iru andu ni mararuga na cia second hand yini indu cio hoera to twamenya ni magongona mariku na toys ciraruta thagio they can tie you sikunyitithanie na roho ucio na wikora githina tondu na jiguaga na andu makiroga ri nigetha urogwo wendagwo ti nguira wikirite yini ndiguaga kinya ni gwitagio nguo cia thini ni aganga kai cora nguo cia thini niki nigetha ukohanio ukohanio wohanio na maroho so tha uguga tha kindu ta giki kuheo tu ini uroya giaki cuhi nduthugure yaku nduka ira igitwo kuitari na mweni ona cio cio cienyewe na cio ni rutagirwo magongona mwirona ri wewe wikirite ki wina mugathi wina mugathi kana hihi wina karengeri kana hihi ni uragurirwo wareti kana mushifi uragurirwo kana hihi wina kiria kia haria thi kiuma kwa jaisio ni juru muno isio nyana magikira isi ndisi ni una mu ona muiritu aira ingione ena kaunde mwiraga iyo mutatoa kwa kwa itingikirwo isio cia haria thi
ili no raiko la wiki manisha. Kame na midira emwe. Yes. Adi yage na yo, ya ki. We muroleli, we muroleli ya ketuke we. Yes. Ketuke tu dina apere. No, horosio. Thank you. Mm. Wow, na adole igeni ya makore tu makio na adome kaga kidu gitago forex trading online. Ado igi maga tengere wikodo shio, ama maga tebeza siyao. Na adua mumaka agaira niye kiobe. Tugika ati atutige kutebeza siyitu online. Asi yonele amana igua legege kweta forex trading. Theino wa channel siya kwa, siya Facebook na kura kuo the mo jigua age kweta. Noni kweta kukumenyi dhia ati nitukole tu nado maturu ugamirire meta kwa Penan Digital. Aria mafudi dhagia adu gurania forex trading area real na kidugita kwa gambling. Area forex trading area ya e karata. Acio moka guku maga kufudithia na maga kuteithia nigetha we ndugate mbeca ciaku na ndukagwe moko-ini maturia nime. Undu umwe Penan matekaga ni gugwitia mbeca ciaku we ati magutrade. Auguo matigeka tondu ki tondu kiria mokite gwika ni gukufudithia peke yake ati o niguo ubatie gwika wona wabia trading. Auguo tu niguo mekaga. Na ungienda kumakinyira namba ya thimu 0707 037 795 0707 037 795. Uhura thimu yo ni uguteithio uria ungihota ku join no hote guteithika no hote guthukuma mbeca no hote gukiruta wira na kuyandika online. Asante. Ege. Sulta ye manifestaga ni nyamwitago brotherhood ni kuri andu matinagia ati ni medana uga gatinia thakame no waga ikira thakame dress gujirege nikyo gya thakame tika yo itago bra thakame itago brotherhood ukona ni maranyu thakame yo riwi no ni ina tofauti ni ile ya mbere ile ya ino ile ya mbere ni ya size ya mbere yuma guita thakame ati to hote no is the same. How do hold the hara igirada kame? That's a boy. That's a. Na sulta e jurumono. Ona ge koyine no wigua ga adu eje makiuga. Bolie ito da kame. Tur da kame is very vital. Kudu ine guwa. It is life. Magogona ine mothe da kame ne very vital. Neo iruta magogona mothe. Niwe tura. Na wigua ga adu ne matura mohe to kuga he boli. Itatwarito heburi yagirwo kuri maundu macio tondu thakame sulta ya thakame ikoragwo injuru muno na ithwe a Kristiano ona ithwe tunyitanitio na thakame yo ya thakame ya Jesu Kristo tunyitanitio na thakame ya Jesu Kristo. So 1 Samuel 18 part 1 jobera Samuel wa bere 18 mwe tuone horo wa brotherhood Samuel tuone George David na Jonathan mali hamwe Samuel first Samuel 18 verse 1 Erauga na gwikinya atiri ati arikia kwaria na Sauro ngoro ya Jonathan igiciarana muno. Okay, ngoro ya Jonathan igiciarana muno na ngoro ya Daudi ngoro ya Jonathan akimweda ota uria eyendete we mwene ngoro sikanyitana sigaciarana na ni andu ingi muno manyitiranagia ngoro ciao na makeda na muno ona he mundu ungitwika mundu ucio na ni akirire baba wanyu na most revi pastors no unache mundu wone mundu ucio ona ndaheaga ciari gitio ona ndunaga ciari age atuire we niwe ithe nawe kirimuri ukathia maundu make munyitanite uguo nuona Jonathan na David gorosiao ikanyitana muno. Agikuru rukuhota kunacha mundu ria kwagirire tigana nake nyamuno ni game manifestaga no horo wa vows commitment and agreements
iria ugire haria kwa mihitwa iria jugire haria mihitwa ona ya kihiko wahikania ucoke break mihitwa yo no ikurehere thina no tondu mundu ucio ni mwanyitithanirio nake na muki make agreement ati ni tugutugurania tene na tene na nikiona ke tondu ngulirikana turiana ke ni tweraga iritu aingi ni ngakuhikia we ni ngakuhikia rewo maundu macio ti mehega so soul ties iri sionanagia na njira iriku wa mbere soul tie iwikagira guoya guoya ugatuika kati ungitigana na uhoro ucio kana ungitigana na mundu ucio no ukue soul tie igagwikira guoya soul tie igagwikira gutiganirio neglect tondu riu wakioneka wina maundu na ugerie kwirwo utigane na more more andu nimegukweherera ugatugo we ika ionanagia na mundu guthie long practices ta uraguri ogo maundu macio kwaritie uhoro wamo soul tie irehaga mwitio soul tie irehaga this we calling poor finishing kurikia muturira waku nduri hindi urikagia wega soul tie ikurehagira ginya kwa gitio na maundu macio mangi mothe lack of respect lack of ukaimo gitio ni andu ona ye mwenyewe ukaiguaga ndurenda gutiri undu uria komite na ringi ni wohirwo muno ni kanitha mucie nduri na bata na gukwanyu ukonaga uratura kanitha 24/7 tondu ni ye manifestire uguo so science ciao ni ki abusive relationship mundu hindi ciothe gukoragwo muturire wake wothe ni wa mbara na hindi ciothe mundu agaturaga negenaga abusive relationship yakeri gutigana na relationship mukoranwo na andu ona ona family yaku ni mukoranwo fio completely na tukibureki ati a soul tie repent mahia masio repent that sin you have committed ogoro kwe gifts cia heanitwo ogoro kwe iheo cia waete na wa cisokie kana ocite ono goro ni uraguri and this is where we are going missie mundu agathi gutwira nie ndahithire urogi haha ugathi ukauruta na ukausina and you set that person free so renounce mihitwe yo me tathomera proverbs 21:23 tukirikia weherere mihitwe yo renounce those vows renounce uti utigana nayo the proverbs 21:23 ciugo iria ciaritio uciugukwo ugukwo mwihitwo ucio uria uriraga kanua gake gwata rurimi ni ngoro yake ariraga menyamaro uriere ngoro yaku ona rurimi rwaku rwaritie maundu macio maritie bayu arie maundu mega so forgive people na kirikie na uhoerwo na thakame ya Jesu Kristo amen thank you asante sana maundu mau ni kuri kundu ndakuritie thini wa January ngeitu na ngikwira kuri andu ingi mau mani requestaga ate koro ni kuri ibuku mutungatiri andikite no twende ni nguri thondeka nigetha tuoka hao na twarikia kwaria maundu ma mothe ri tondu ni tui ati taru ni ndirona urahutia point ukahutia no nduragweta ku thiini no ungikorwo na ibuku andikite ni ukuritariria makiria na mwiroreri ni tuguthi na mbere na gucikuma muchukati ujira ni ndagika thate ni ndagika thate no rue tutie kuga uguo na kuri he we ndagikite uguo ngirehe mundu ngicha o hahai ngimwira ni undu wa time o jika ikarite ni undu wa time ndikuragwo ni roreri
makoragwo mena haro nyingi muno makiuga we urauga time ile kuna tuli haha e ni ndonire kwa he chano he programu meito ndonire maritie makauga dicio dagika ni nyinyi muno e ni medaga medaga torumaki amwe o maratwirorera ri mundu o ino ni okanitha yake na mundu uyo ri no ri hinde ria kiriri ari nario na ndani maturaga matari magithikanitha na ningi gukorwo wikira thimu kuri andu koguo time time ni turi kirora hindi weki eguo otherwise ni tukwenda uro ni ko ita uro politaga muno ni undu ndu time ikire onyinyi na ni gukienda gukava yes lesson yothe no nyende gukuria kiuri utanarikia eh tondu uhoro wa guita thakame thini wa hindi ria ni kuna kindu gitago covenant hindi ria mudu aragia mwana yani handu hothe haraitika thakame ya mudu ya mwiriri thini wa maundu mamwe ni mokoneka hena covenant na those soul ties What can you say about circumcision? Circumcision ni re. Thini wa Uyahudi ri. Mundu ugwitwo nyambiririe na Christianity. Mundu ugwitwo Abraham niwe werirwo arue. And he was circumcised. Ona ciana cia Isiraeli mathi weru-ini. Merirwo no muhaka marue makirua na nyaigi. So kurua is accepted in the Bible and even in our custom it's like a rite of passage it's like a rite of passage na waita thakameyo ugigwa mundu uragwita kihi mundu naigwa uru munoko tondu sultayo tondu thakameyo yaitikire ina kiundu kiragwikira kiusamba na ndungienda kuigwa mundu uragwita kihi kuga cha digisoka ko digisoka na ko there is a kind of disconnection yes. and a very strong one yes uhi ni datigana nagu ni cio kuigwete gikwiro horo wa vows and commitments ni gukoragwo na ligu itathakame ligari na guitathakame itari ligu uitathakame itari ligu iyo ni yo rehaga ungodly soul tie so this one is illegal it's legal Dizo eno egina itikaga ya mwana na nyina riria mudu aciar agia mwana there is that connection ya yes. thakame na dakurira tiriri gwiciana program wingi ati thakame iria ligu ihorohagio na mai yeah. you see thakame ya guciara itikaga thakame yo na mai ona Jesu muthalafa ine aitira mai na thakame wow bigaza ihorohanie There is rigo guita thakame rigari na guita thakame irigo wow ni tuguka mwirori maita maingi muno guku kwa mutungatiri no atana thi mutanathi mutungatiri hana namba yaku ni namba yaku ni 0721 3111189 0721311189 wow ni tuguka ringi mwirori thank you muno ona ni tondu wa gutwenda ithui ni ngukoretwo ndakumenyithia ati tukoretwo tukenete muno ni tondu wa kugia na andu maturugamireere ni ngoretwo ngikwira ati njeruthi gati brand ambassador wa kabuni oyothe na rera ndirigituika brand ambassador ni ndirimwira niguo ngwiraga na kwoguo gwa kahinda gaka tukoretwo tukiheana advert ungenda gutangatha hamwe na ithwe theini wa program shito namba ya thimu ni 0707 ni nabeo 0704-774-774 0704-774-774 Gwena kwa yana ya arama turugamire ile metagwo Penan Digital arama koretwo magiteithia andu guthukuma kana kuyandika online guthukuma kana kuyandika online urabatara kumahurira thimu wa mahurira thimu ni megukuonia uria uguthoma forex mutukati ni jiguire ukiga no wende kuthoma na nini gwenda ubaje go trade andu mundu age ona kanya muri uria mundu uria tukoretwo tukionia uria mundu aguraga dollars dollars ukagura utura mundu aguraga shares wagura ugeterera si appreciate riu ni kuri ria harari na ni kuri ingi sikoretwo mita dawini urerwa ati wona wathi waingira kuo ri ati ni watonga noru ndi kuri na madam ukoretwa agiuka witagwo Nancy Blessings agatufundithia atiriri ino ni biashara ta biashara iria ingi ugathoma
ugathoma konio unigu mudu afatie gwika ugatiga ukarata thini wa forex unandora makorogo makiedi mari kuria thini wa bureau town ina kuria kungina isiri kuria guthe uthia kugura dollars si kana egusejani ucio wa besa thini wa forex bureaus it's a very legit business no rundu ngithie uigagirire karata oguo nuta poteza pesa so ruwa gikoretwa agitutaithia muno ne guteithia ona ona nie guka namba ya thimu ni 07 na ndaigwa muthomithagia online kira kitu ni online wenda guthoma ni online kuregister ni online mudu cio raguthomithia online kila kitu nigetha nawe soko wabie kuruta biashara yo online nikio insisite no ungikienda kumuona namba ya thimu ngongera kuhura thimu ni 0707 037 795 mm. 0707 037 795 yeah. Wona wahura thimu iyo ni ukwaria na blessings na ni egugutethia na gutware makinya maria ubatie kugerera nigetha wirutire na wiandike online urabatara uko na laptop kana thimu kana kindu rogothe kingi access internet like smart tv kama undu mangita mau ni na ni guku njitagwo Jeruthiga ungikenda ri gutucerera guku you are so much welcome na baya thimu oto gwiratho mahau warie na Recho ginya hindiria turikionana muthenya ta umuthi God bless you and bye bye thank you.